Muciini kwa muthuri ti Mungai wa Ndang'ang'i uria riu wina ukuru wa miaka 96 nikuo andu a family yake na arata a itura ria Kawendo Ng'araria macemanitie gukungũira miaka 75 ya kihiko gatagati ka Mungai na mwendwa wake Elizabeth Wothaya Mungai uria nake riu ahingitie miaka 94. Mungai na Wothaya mahikanirie mwaka wa 1949 na makirathimwo na mwana wao wa mbere mwaka umwe thutha ucio. Actually gutiare ngurani nene muno na uria ukihana riu no ndwe maundu maikaragwo makigarurukaga. It's like a wheel. Muciini kwenda ukiririria mwingi muno makiria nigetha muhote guikara uguo mugie kindu kianyu. Makiuga thabari yao ituritio ni itio na kugia na ukiririria munene gatagati kao kihiko-ini. Gutiri andu matonana tumahetia tunini no ngigituika wona tunini wiruga ukaruga na iguru ri nigukiriririo gukiragiririo caitiri ciaga bata no ningi ukeyuye mbeca nicio iciathira njira njuru ni mundu kurumirira andu blindly. Mungai na Wothaya marathimirwo na ciana 9 na aria marereirwo kihiko-ini giki makiuga ni mahotetwo ni wendo wa aciari ao na aria makoretwo mari muhiano mwega kurio. I'm approaching 70. Nyingi ndona marwite muthenya no mwe ona to uguo ndire ndona makinegenania ni makoretwo kinya makindara maitu ni tukoretwo tukiaria nake muno gutire kihiko gitakoragwo na ups and downs. Utarani wa endwa aya eri urakindira ritana ria atarani o undu mwe na makanitha ria kuria kugia na ukiririria ndugu-ini cia kiwendo riri gukoretwo na mbara cia kimucii iria iracungirira ndigano na ugerani wa ngero. Endwa aya eri maugite kiria kimanyitithanitie kwa ihinda ria miaka 75 ni ukiririria riu makionania muhiano mwega kuria ari mari kihiko-ini ihinda-ini riri. Ino ni ceceni ya Inooro TV kuma Kawendo Kandara kaunti-ini ya Murang'a na nie njitagwo Moses Ngige.